nĩ ceceni ya Inooro TV. Kamugeithia muno rucini rwa mothe, karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratũra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Jega mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri witũ warũma na mũno mũno wa Gĩkũyũ. Jabaira, good morning. Good morning, Kwanata. Kwega mũno, ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa Mwimuto Republic. Majira ngugeithie muno mundu witwo Fenacio na Kamau wao Wathariki na Maina na Wacira othe maranjira asante ni uria tukimanyitiriire eni pore sana orenge ne bare Athariki ni ndo agutwo na mamu wao na tutikuga ati ne tuwe uria muraigua acha kuna tungai tu amumererie wao ni uko ni kaigana na mithiru Athariki no matigo Maria do strong meitaga JT Enterprise mekuwe amuno Dehoro vaga nikiona kaundu kangi ndakorirwo ndakirorera ni tunguga ndikana muthurimi wa Mary kana DNA no Johannes Oduor marari mambiririe kirora DNA njui ona maybe tukihingura no tukiria marigitari no kora twika family itihotete gukurikia closure hari kuona and they were I think umuthi kwina viewing no na ira ni mara na viewing then makiajiririe uhoro ucio wa DNA ndi kama gute ginya ndukame kwambiririo muthi no gucha atondo achari maletagirira yambiririe ira no ru magwati relative matiarikiti gugika ukiona kuguo kuri family nashiria already matare maramenya uhoro wa ciana ciao whereabouts ndu mũritũ mũno Njenga ũtwaita mwana thukuru ugacoka weterwo muhu kana ugeterwo kindu utarona tuakiuga though andu marakenia muno ni uria turarigia twacokera twacokera hwaini who is responsible wa mbere ni county to county board ya igomena githomo education board ya githomo education board ile koragwo itongoretio ni county commissioner wikuruko kwena county director wa githomo wikuruko guo kwena thirikari nene kwena rugamiriri a macukuru ma headmaster kwena arugamiriri a cukuru cia muthingi kuri arugamiriri a cukuru cia mundu kiumbe kwena arugamiriri a Kuppet na giki na guku mwena wa Ndati yothe Njenga ngirora is a ni kudu kuna no public health miako ya thirikari ikindu githe public whether kana oraka ka ni oraka ka ni thirikari kwina horo higi ruhoke rwa kuramata kana kurora uigiriki wa nyumba ira irahuthirwo na muingi riu kuri neterere otakunyerere hine kukunge kuhana Kiambu tondu wathikiriria group yo yothe body yothe ri it's a plethora of individuals as in mukuiko andu ingi muno akira andu 12 so I think 11 or 12 aikorwo andu acio the hatiri ono mwe wao wahotire guthi gukorwo akiona haria mahitia he kaundu na no igwe tutauga o Nyeri turuga ne county ciothe na county cigana county 47 no akiri wali na kia kwera ne arson na arson ne criminal it's criminal
ti otora kufatithia mutino agawa mwaki is arson koguo ono macio nä kwenda gwäkindä na twakithia tå gwä na mbere må na kå rå mä ra maå ndå macio nä guo ona gå tigä ra njenga tå gä thiä na mbere maå ndå matau ona hena cukuru kwä ragwo cukuru wä na ciana 3,500 high school kå nä kå rania moyaga ciana 1,000 cia form 1 nayo the cukuru cio na capacity ya 1,500 koguo 1,500 harä watwara ku infrastructure eho gutire anyway nä tå kå rikira kå rä icio no tå gå thiä tå kä å ragia ciå ici nditå tondå no nginyagia tå carie må ndå gå tå hea nja ciå ici tondå må tino rä ndå rä njamba na ndå gå kwo rä na nä guo tå tikanakinya hau na twanona mä aki kuma St Kizito gå kå na Nyeri High na kuria kungi ora haha twanona mitino eno icokagĩra nĩkĩ twagaga gũthoma twagaga kũgĩa na gĩthomo fulani nĩkĩ icio nĩcio ciũrĩria na gora gũtirĩ ndĩrio atĩrĩrĩ andũ aya othe matikĩraga kwa mwene cukuru kana kwa headmaster kana kwa principal they don't inspect makinyaga oro hau ndeto igathirĩra hau marĩkia gũkinya hau rĩ ndeto kimi thimo 16 kamuhariga 3 thimo 16 irauga rekagĩrĩria Jehova maũndũ mothe marĩa ũrĩkaga nayo mĩbango yaku njenga nĩ rĩgacagĩra no igua inyathio ndaigua bio ona ina mĩaka ĩrĩa wĩnayo rekagĩrĩria Jehova maũndũ mothe marĩa ũrĩkaga nayo mĩbango yaku nĩ rĩgacagĩra ndĩmũririkanaga o rũcinĩ tondũ mũgatoreki niĩ hoyaga Ngai kai wacenjirie Ngai ndarĩ ndini Ngai rĩ ũngĩingĩra kwa ngũrinũ ũhoe no wega ũngĩthiĩ kwa gatoreki ũhoe nĩ hoyaga na gatoreki yes nĩ njĩkaga rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa roho mũtheru kana muoyo mũtheru kai wacenjirie ndũĩ kwĩna andũ ndĩracemania nao maranjĩra marahoya huho na mĩtĩ ndingĩtĩkĩra niĩ hoyaga Ngai ũmwe kĩhoti othe no rĩu ũndũ ũrĩa tondũ nĩ ũranyingĩrĩra na ndiũĩ nĩkĩ kana nĩ njenga ũgũtũmĩte Ngai ũcio rĩ nowe Ngai ũrĩa warĩ Mount Kenya na nowe ũrĩa Ngai ũrĩa warĩ Mount Sinai na nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo na makanitha mothe Ngai nĩ ũmwe kĩhoti othe ũguo hoyaga Catholic proudly so and I practice Catholicism na hoyaga Catholic rĩ harĩ kaũndũ ngwenda gũthomithio mũthĩ rĩ nĩ kũrĩ Roman Catholic na ndiũĩ kana nĩ ũnjũragia atĩrĩrĩ kaĩ gwĩ Catholic angĩ metanagio na kũndũ geographical tondũ ĩno ĩtagwo Roman Catholic koguo ndicenjetie na ndigũcenjia no nĩ mate nĩ mũkorwo mwĩtĩkĩrĩtio kwĩhia tondũ nĩ mũkwĩrira aca gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo akehie tondũ ona kũ-imagine kũu atĩ ndathiĩ kwĩhia nĩgetha njoke ngerire rĩ kũu nĩ kwĩhia that imagination itself kũ-imagine atĩ gũtirĩ handũ mũthiaga na mũkaumbũra gũtirĩ mũndũ ũtaumbũraga kaĩ ona kũhonoka arĩ gwĩka atĩa githĩ tikũthiĩ ũgatwara mehia maku ũkauga mea culpa mea maxima culpa nĩ mehia makwa manene ma na reke ngũhe rũgano niĩ njũĩ ona Pope nĩ ehagia kinya arĩa methi mũno nĩ mehagia ona amwe rĩ and the more you know about mehia probably the more you'll burn. Okay, thank you. Ucio tutaga daktari Inyathio Kibe, daktari 815. Ningi tuna daktari Jane Wakahe. Daktari karibu sana. Asante sana. Uroneka uhoreta muno. Kai kwi mundu gũcimbaithĩtie mũthenya wothe. Ndirĩ na thĩna nĩ heho. Ndakorwo ndamwĩra atĩ nĩ heho tondũ nĩ ndaninire estrogen. But estrogen ĩngĩthira mũndũ aiguaga heho. Muno. Ũkaganda. Ũkaigua heho, ũkahurutwo. Nĩ heho.
Riu muotaga mwaki. Riu tuotaga mwaki. Ita riu hari bonfire nguhagiriria muno. Muchie. Kana o haria nigwa gokiguciririo korugare ka mwaki. Ehe. Na tumae riu tuhiu tatu. Na tumae tuhiu. Yes. Nimo kwirigita guocie no rugare. Estrogen nire guthie. Yo kwirigita. Kigairia ndo. Onerio mi ugure magai. Muri kandu eroreri haria hothe muri ni ngatho ringi kumuona na mugathoma na mugeka uria twikaga niguo turagia muno muno. Asante. Jenga tukiambire twanatonya iria tukumeteire ri he karugano urahire ndathire ndingigeciragia mbodo o mwaki toyo ri ugacina cukuru aciari makarakara o tare marakarite kore tatwarithia rugano rukuma hau niguo tukihoro igi DNA nendo o mwaki otoyo o ria uracinire he muthuri murata wakwa wetagwo Devil tuthia kiama nake ugaga ati mwaki ucio wanakana kundu kungi uria wakana wake ni gwakehire o handu hangi o thukuru o guku bururi witu wa Kenya na ciana ikihia beyond recognition na gwicoka gwituika riu nginyanagia na hau ukai murehe DNA maithe ma ciana ici magithie gwikirutwo DNA ni kuri andu kindu 40% meru na mutigatutheinie ringi hatire ciana cianyu mahavire kurehe atumia ao thi murehe atumia tondu DNA yenyu muratwira ici nicio ciana cianyu itire haha DNA no ngayuragira mwaki ndingiura DNA ri na tutingiuga tutingirehe science haha metha-ini no twina ndagitari ri itagwo deoxyribose nucleic acid DNA na ndicenjagia na DNA ona murwa nyukwa uria muria mahatha DNA yake na yaku iri utiganu no ni tuhota go trace using chromosomes na DNA no riu ri haria murokira ni haha no horo cio mwaria ni ndirawiguite ati thiini wa micii research yekwo ni andu aria psychosocialists and medical people ni ronania atiriri today especially in Africa thiini wa twana tutatu turia twi muciiri kamwe ri thiini wa twana tutatu kamwe no ukorwo tiga ithio cio getaga ndadi hau no gaho mugerete na noho ati DNA igoke kauga atiriri kwa ng'ania ri gwi ciana ithatu no na ciana ithitaminagwo ni nyina no twiriri nituo twake ha kangiri ekwo DNA nako gekwo na nyina ekwo ri gakarega koguo kwana thi uguo atiriri ekurega uguo ni kuga atiriri karutwo ri no gakirege nyina DNA ya nyina ni gwitikira ri no nginya ikoreretwo ya atiriri ni imagination ici ri citiambiriria riu na maithe maitu maria riu haria mukunyambiririe hindi ya odini ri Ibrahimu ri ari na mutumia umwe na gwakinyire hindi Ibrahimu ri akirwo ni mutumia wake tondu ni njagire mwana na ni njikarire muno na ni ngurire ri oya meidi oya hagai Ibrahimu agiciara akihenio ni mutumia tikuhenio imakeiguana gigikuyu-ini ri na riu haha ni wega tunyitithanie tondu inyu muri anake ngimuhekirira ri gigikuyu-ini giekaga atiriri gikuyu kiria traditional na ndirenda ku prescribe anything ndirenda kuga gikuyu kiria ngorereire waciaragwo kana ka mbere na ga keri agatatu haithuru
gwakinya hau ri nyina wa mwana keri akamberia guteta mwahananire inyuothe mbare ya kibe mungirogwo ri tondu gikuo ni getikiritie uhoro wa uro na urogi wageraga DNA mungirogwo mutigikwe inyuothe arauga atiriri arera muru ya atiriri ehera ureherwo kana ni cibo kana ureherwo kana ni headmaster kana ureherwo kana ni muthamaki koguo DNA ya kana gaka ri ndigakorwo ya ithe arerwo ni kiari uguo arerwo athia gatharie kai kuhanda irimu ari kuhanda itimu kwari gwika ate arerwo atiriri we muthei akorwo kwanyu ni karati na ri mburici ri mburici ya meri magana meri uthio na nyuki ukareitherie kuo na thenge ithatu athie na kuu ri na kerwo guthie mieri ta iri ona itandatu nginya igaciara thabari akaigana nirio gacoka na akoria atiriri riria uthiete na nyuki kureithia ri mburi ngeita tondu kuri ingi cia gitigwo no ungienda arute rua agithura ni njenga itimure njenga ni rirehwo rikaroroka ricoretwo kaesi kana ni kavi ungikana coka guku ukore njenga athecereire itimu haha njari ndukana murie na ndukana hure mutumia koguo ri undu ucio wikuo na badauga KGU ikai ona ibuku rire ikuru ri mundu ta David angirika kurorwo DNA angirorwo DNA cigana mundu ta Solomon angirika kurorwo DNA ri angirorwo cigana ni cigana ciari cia thigari ciake na ni makinyaga hindi nginya makarehe magatua andu eunuch ara mamakuhiriria muno nigetha matigarehe DNA koguo DNA ni kindu very delicate koguo itukurania ate ngombo ciao ni ciakoragwo ni igatuo eunuch nigetha ndigaciare matigaciare kwa nyumba ya muthamaki ukuruta ira nyumba ya muthamaki no ngiragia angiagereire gathabarĩ kau ni na riu nio meragwo atiri nao ri njira ciao cia guthii ikenero ri ni cia nyiha tondu nao ni mathogwo na kuria kianda ni mahinyo na badizo turageria kuga atiriri ni kurerwo atiriri thiini wa Kenya na ti general rule na tini ndauga ni ka research kakauga thiini wa Kenya na ni kuma tene ni ho kugeraga nikio nyambiririe na kuria kuraya thiini wa ciana ithatu no gukorwo kamweri gakuithia gitumi kiria kiratuma turi uguo ndagitari wa kahe ni undu wa riri wa uria topic iria twina umuthi mirimu ya kwaga ciana kaingi riria kwaga mwana thiini wa kindu gigwitwo mucii gutwikaga mutumia uria there is never a day kwiragwo muthuri uyu gutwikaga mutumia uria ni agire ciana na akivatithio maritwa maritu muno tutekugweta haha nikio tugereire gacira gaka gaka ka mundu kanathio wage DNA na kuria kwirwo ti yaku wanjie kwiyuria ciuria tareke tuingire riu horo-ini wa mirimu ino ya kwaga ciana ndagitari wa kahe igayanitio maita matatu kuri kwaga ciana ni undu wa ndeto cia mutumia mwenyewe 30%, kuri kwaga ciana ni undu wa muthuri mwenyewe 30%, kuri kwaga ciana ni undu wao eri gutiri utari na kasoro kanini 40%. So natugaga it takes two to tango koguo tungeko gutironeka kunyita ndai ni kuga ati either eri kana umwe wao na tikuga mutumia kana muthuri kwina mundu na thina na riu mathina mao ni different tungirora matimia ni different tungirora mathuri ni different kio mwe haha inyueri niguo turore mathuri na turore matumia na inyueri onyueri muthomeire horo wa guciarana kana ongerere hanini ni hari ka percentage ke hoi kado agacekwa maundu macio riu hihi mukwenda guturia tutiwe ni mariku na mutumia agacekwa na gukaga thina completely makero hiricio ithii mukagie ciana
magathie magacaria ningĩ ũkaga nĩ kũrĩ ka percentage gatarĩ explainable koguo rĩ tũngĩenda atĩrĩrĩ ũroiga mũtumia no agĩe ciana njamba nao no agĩe ciana no matukana rĩ ũkaga mwana hakaga tũrauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga na tũrauga ũguo tondũ nĩ ũndũ twĩkĩte mĩaka mĩingĩ na out of experience ũyũ tũkamũthima parameters kana ithimi iria ciothe ithimagwo mũndũrũme nake mũtumia tũkamũthima ithimi iria ciothe ithimagwo mũtumia na tũkamona nĩ normal, absolutely and completely normal, tũkamera rĩu thiĩ mũkagĩe ciana makageria mwaka nonge makaga rĩu rĩ nĩho tũtigagĩra rĩrĩ unexplainable reasons hangai-inĩ kuma kĩambĩrĩria na kũrĩa no hau gakĩrĩ o hangai tondũ rĩu rĩ unexplainable reasons na no one unexplainable reasons no marekererie mathiĩ maikare mĩaka 10 gathandũke yoyo mũthuri ũyũ angiuma angĩkĩgama o ũmwe wao rĩ mũtumia ũyũ angĩona na mũndũrũme ũngĩ rĩ nĩakũgĩa mwana mũndũrũme ũyũ angĩona na mũtumia ũngĩ rĩ nĩakũgĩa mwana no ti necessarily tũrageria na nĩ mwerũ wega nĩ percentages nĩ ndagĩtarĩ nĩ twanona rĩrĩ na hau inyuĩ mũkaga gũthimwo mũkamenyerera mũno tondũ wona mũndũrũme erwa thimũ ugaga atĩrĩrĩ ndĩgĩciaraga na ng'ania ona nĩ aumbũraga hĩndĩ ĩyo kĩarunda rĩ nĩ augaga atĩrĩrĩ na githĩ mũirĩtu ũrĩa wĩna harĩa wendagia mũkawa rĩ kana kau karĩ kaũ kambĩria kumbũra but it doesn't follow tũrageria kuga atĩrĩrĩ ti kuonania atĩ mũndũrũme tondũ nĩ aciaraga na Wanjirũ na anaciara hihi na Mũthoni atĩ athiĩ kwa Njeri no mũhaka aciare no nĩ maregaga kĩrĩa tuma tũtanatonya mathĩna maya mothe rĩ woiga atĩrĩrĩ a certain percentage mũtumia na mũndũrũme ũyũ rĩ wauga they are normal pio kũringana na parameters no magoma nerĩ rĩ makaga mwana kũgĩa mwana no ukiriga gwa kiuma atĩrĩrĩ okay ũngĩmeheria ũguo monanaga rĩ ũmũtwarĩre mũndũrũme mũtumia ũngĩ rĩ ka mũtumia ũyũ nake athiĩ kũrĩ mũndũrũme ũngĩ rĩ nĩmegũciara na andũ angĩ kũdipendaga rĩu ningĩ ndũĩ kũrĩa watwarana nake ũyũ watwarĩrwo rĩ no ũyũ rĩ rĩrĩa kũrĩ thiĩ nake agĩkorwo normal nake ona kaingĩ nĩ maciaraga na kũu nja na nĩkĩo ndaramia ndauga atĩrĩrĩ ĩyo ti argument njega tondũ atĩ nĩndĩraciarĩte na ng'ania rĩ no nginya njiare na ũyũ. It's not a good argument. Okay. No aciare na no age gũciara. Tũrageria kuga atĩrĩrĩ harĩ maũndũ mangĩ mathiaga beyond science, medical science even. Okay. Na nĩho hihi wahũthĩra kiugo atĩrĩrĩ tũgĩtigĩre Ngai na ndacoka ndongerera atĩrĩrĩ ona no athiĩ agerie gũciara nĩ ũndũ wa genetic problems rĩ ciake na mũkarĩ nĩ ũndũ wa nyamũ icio chromosomes icio rĩ marege gũciara no mathiĩ na gũkũ nja rĩ agaciara. So it is possible. Okay, wakahe kũrĩ atumia nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia age mwana? Maũndũ maingĩ. Mũtumia nĩguo akagĩa mwana no nginya arute itumbĩ. So kũrĩ atumia matarutaga matumbĩ tondũ matirĩ, either matirĩ kana kũrĩ homoni iragiria marute. So hihi nĩ tũkũndwell hanini acio matarutaga. Then kũrĩ arĩa marutaga no itumbĩ ona reuma rĩtikuona njĩra ya kũhĩtũka nĩguo rĩkanyitana na sperm. So kũrĩ gĩkundi kĩu, kũrĩ gĩkundi gĩtaruta matumbĩ, kũrĩ gĩkundi angĩruta gĩtionanaga na sperm. And then kũrĩ gĩkundi ona ingĩona na sperm kũrĩ gĩkundi kĩngĩ a little group nayo nĩ ĩmwe ya icio tũrauga unexplainable. Mũngĩonana andũ mangĩonana kĩmwĩrĩ kahinda kanene sperm icio kũrĩ atumia
sperm cia muthuriwe kuri atimia macituragira antibody ni kuga ni maraciona ni kindu gitari kiao magaci reject na igakua na ikamo immobilize completely. Okay. So kuri gikundi kiu small na kiu ni part of which unexplainable ones ate mwino moinyuothe no ona muona na mutiragia then kuri nyugu ya mwana. So turutire matumbe maybe ona mona njira ya guthira. First of all hi mamba mahingirwo njira ya muthamaki ni antibodies no mago matina hingirwo ni maingira nyugu. So maybe nyugu ndirahota kunyita mwana. So maundu macio mothe ni mamutimia katwikare ha nyugu ndirahota kunyita mwana tondu uyu arauga atiriri ona dona tari message wona haha uyu arauga ciurigire hi doc, I'm Mercy from Kirinyaga. Nimetafuta mtoto hadi nimekufa moyo. I conceived once in 2022. Nimejaribu tena imeshindikana. Nimetumia madawa sahi to help me to conceive but sijaifanikiwa. Na kwa kauga atiriri, good morning, how hard DNA? Akauga nie, please do not mention my name. But nie akwe girorwo ndagakora ni gwarauga rewithe auga muthuri we riria gugakororwo DNA ndagakora DNA yake hau. Arauga tondu ariri severally I have conceived but nasema mimba inatoka. I have conceived da ekauma na daktari akajira ni body yangu ina fight ugo wauga eka reject. Ni body yangu ina fight. But he traveled to Qatar and for a couple of months and nikatoka nje. Nikatoka nje. Now I have twins. Looks like him, but in my heart of hearts I know sio yeye. Ni DNA ona kwerere ona kule reactaga so much ati ona mona na kimwiriri mudrumia discharge ya release ri mutumia kaberia gwithwa like an allergic reaction. Antibodies mutumia wakaruta antibodies ikarwa ikauga foreign ni tori ongirumwo ni rwagi riu ugie na itch kana urumwo ni amoeba kugie na foreign protein ona hiyo cio wa mudrume akiri protein no ria ituritwo ri process ya spermatogenesis kuria itureirwo ri protein iria ri igakorwo ni mutumia ni asirejectaga agacigiraga mwiri wake ini kinya gethwa ukona ni kuri maitagiririo magethwa agatuika so uncomfortable kana onega githie kahituka ona na discomfort yo ciathi kuga ihutani oguo ri una ovum ere itumbe na yoleta ovum na sperm ikaguthana iga separate unknown reasons. Sometimes henya mutita chromosome 17 kure no weke further analysis. We on science very advanced. Okay. No weke urore chromosome ciao uthire DNA ni thiini utinagie DNA yo yenyewe urore thina niki na ciana korererwo ikireact so wakaheta twire atiriri ikatocokera ucio watwandikira message auga akagia nda nigire one I'm Mercy from Kirinyaga. Nimetafuta mtoto hadi nimekufa moyo. Akauga I conceived once in 2022. Nimejaribu tena imeshindikana. Nimetumia madawa sahi za kunihelp kuconceive but sijafanikiwa. Na kioga akauga ageire ndasikiumaga athi thibitari akirwo mwiri wake niguo ura reject urahura pregnancy yo koguo mwiri wake niguo urahura pregnancy. No kauga atiriri muthuri we ni akiguthukaga nja kidogo ni akiguthukire Qatar na ndiria handa itimu uga ni hahanda go itimu unaigwa
muthuri wa guthuka Qatar agicoka mutumia akimwira Mario Tulimenjera. She conceived twins. Yes, they look like him, but in my heart of hearts I know those are two patients. Shoka kore Jane Wakahe. Iyo ya mwisho yari option kana agiokira gwaku ni ungiamutaithirie ni ungihota kumateithia kone mokite gwaku ikitwambiririe na wa mbere ucio ageire mwana 2022 angikono onaga period kahinda o mweri ni kuga ni arutaga matumbe ucio akwenda athie arorwo njira niki ekire ya gutwarithia matumbe kuma kuri we gukinyaria na spam tondu usually andu managia mwana rina ni maragia kahinda o mweri ni kuga ni fertile ni mararuta matumbe koguo ni mabatie kunyita nda koguo no ekorwo one kana ni kuhingirwo ihingirwo mikiha kana ikorwo ni timing tondu there is a 24-hour window ya kugia nda itumbĩ rĩngiuma ta rĩu thaa inya irathi gũkinya ĩtigetie 20 rũciũ thaa inya ta rĩu ni dead so rĩngĩaga kũfertilize within 24 hours nĩ rĩathira so no akorwo ni timing no akorwo nĩ njĩra ciehingire no akorwo hihi akĩrĩ na very unlikely akĩrĩ na antibody cia mũthuriwe so ikaga kwĩrwo hau hanini tu yes wauga rĩngiuma rĩu nĩ thaa inya ĩtigetie ndagĩka 18 yes rũciũ thaa inya rĩngĩkorwo rĩtahutĩtio nĩ spam rĩakua haha tũrĩ anyinyi haha twĩragwo atĩrĩrĩ hey I'm ovulating yes ukaigua I'm ovulating yes no kerwo either utereme mũgũnda ũcio kahora yes kana ongorwo mũkĩrĩ tayari yes ukinyunyithie maji no rĩu rĩ yes haha atĩa koguo ona akĩovulate yes rĩngĩaga gũkorwo rĩcemanĩtie na spam at the correct time within 24 hours nĩrĩakua oroshe no athira mpaka mwezi hiyo ingine no munyaka nĩ atĩrĩrĩ spam ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ mũthĩ nĩ Thursday ĩgĩkorwo yaitirwo into the njĩra ya mũthamaki thikũ 5 thiru rĩ nwekorwo hau yetereire irĩte tugaga kũrĩa mũri niĩ hithanĩtie nwekorwo yetereire so itumbĩ rĩrĩ no riume ũmũthĩ na mũtionane ũmũthĩ no spam ĩrĩa harĩa yes so nĩ kũnina thikũ 5 ĩrĩ spam nĩ inira thikũ 5 irĩ njĩra ya mũtumia igĩetha kĩndũ ikuaga thutha wa ihinda rĩigana atĩa thikũ 5 reke ngũrie njenga hanini tu nĩguo tũtigate ciũria ici arĩria ũyũ nake ũyũ rauga wa kũnyita akanyita nda ikiumaga yes agathiĩ akerwo nĩ mwĩrĩ wake ũra reject nda ici yes gũtirĩ mwĩrĩ ũtarejectaga nda ona wao nda ciothe inyitagwo cikaraga kwa kwenda kwa Ngai let me say that tondu ta rĩu nda ciothe cinyitagwo 40% nĩ irekagwo nĩ uterus ndendaga gũkua kĩndũ nĩ iguaga nĩ harĩ kĩndũ foreign na ndiendaga so ũrĩ kũnyita nda in fact twĩraga andũ ta rĩu thikũ ciumia cia mbere 12 ndeo nĩ very delicate na uterus ĩrageria kũmĩikia nja piũ everybody ti mũndũ ũmwe so ũngĩkorwo nĩ wateithia uterus kũgeria kũmĩikia nja for example ũngĩkorwo nĩ wambĩrĩria kũruta mawĩra manene maritũ kana ũkorwo nĩ wathiĩ na njĩra wathiĩ bumps-inĩ kana ũkorwo muonana kĩmwĩrĩ in a very rough manner ũinainie uterus mwana kĩambĩrĩria-inĩ akoragwo enyitĩrĩire ta nyũngũ ya igi ta nyũmba ya igi hanini so nwainanio na thukwo so gũtirĩ nyũngũ ĩtaregaga mwana at all ona arĩa twatuĩkire andũ no twaregagwo but it depends no ũrĩa nyũngũ yarega mwana ũcio ũguo mũno so kũrĩ rĩrĩa ĩregaga ĩkambĩrĩria harĩa mwana kwĩnyitĩire ĩkambĩrĩria gwatũka kweheranĩra na nyina na rĩmwe nĩ tuonaga mũndũ akableed hanini ũkaigua nĩ athiĩ thibitarĩ ũgakora atĩrĩ ekwo ultrasound rĩ mwana ũcio arĩ o muoyo no nĩ atũkĩte hanini
so rĩu harĩa nyitĩrĩire nĩ hake ũkĩkĩte hanini, so tukamũhe dawa na tukamwĩra rest, kĩndũ tutaga bed rest, complete bed rest, rest na tukũhe dawa nĩguo tuoneka nĩ hagũcoka. Sometimes nĩ hagĩcokaga, sometimes haticokaga. So mũndũ wana lose pregnancy ũguo maita rita rĩmwe maita merĩ ũguo akwenda anyita nda tondũ nĩ ta cirekaga mũno agathiĩ mbere ya ambĩrĩirie kuona any signs cia kũrega nda, agathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akambĩrĩria gũteithio. Rĩu ici irarega cia mũthuriwe ikanyita ciongĩ? No ciregaga cia andũ othe. Nyũngũ ndĩũĩ atĩ yo nĩ ya mũthuri ng'ania, neno nĩ ya mũthuri ng'ania. Kono bahati ya mwathani atĩ ũcio ũngĩ nake oka. Most likely ogo nĩ mahianaine, most likely no cia mũthuriwe. Haha ahokire ahoka uga atĩrĩrĩ ũyũ ciake nĩ irauma nda na nĩ makagĩa mahatha. Citiumaga tondũ nĩ cia mũthuriwe. The only way cingiuma tondũ nĩ cia mũthuriwe no akorirwo manyitana kĩmwĩrĩ maratua kĩndũ very abnormal tondũ kũrĩ genetically ituaga ũguo. Na in fact nĩkĩo ciumia cia mbere 12 most ciana ci genetically abnormal nĩ ciregagwo nĩ mwĩrĩ na ikaregwo biũ no ngĩgeria. So ona no ũkore nĩ akeũkĩte hanini ũgerie kũmwĩra aikare na aregwo nĩ mwĩrĩ. So arĩa abnormal matangĩgatuĩka mũndũ acio nĩ maregagwo piũ kana nĩ maumĩte kwa mũthuriwe kana nĩ kwa mũndũ ũngĩ. So tutingĩmenya kana the only way tũngĩmenya kana nĩ abnormality ya chromosome yatũmire aregwo nĩ korwo hĩndĩ ĩyo yaumire nĩ yathire ĩkĩanalyzwo. Angĩathire gwetha mũndũrũme ũngĩ tondũ mũrũme nĩ athiĩ Dubai kana nĩ athiĩ na kũrĩa angĩokire gwaku nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩamũteithirie? Well, both parties ko nĩ mokire gwaku. Tũngĩaranire atĩrĩrĩ the next pregnancy wanyita tukageria kũmĩnyitĩrĩra tuone ũrĩa gũthiĩ na mbere tondũ kũrega ti kuga atĩ nĩ ya mũthuriwe arega, ona gwĩtĩkĩra ti kuga atĩ nĩ tondũ ti ya mũthuriwe. No kũragĩtuĩka mũrũme athiĩ kũrĩa athire mahatha nĩ maciarwo. Reke tuge atĩ nĩ Ngai warekire reke tuge ũguo because gũtirĩ angĩkorwo nyũngũ nĩ ĩrarega gũtirĩ nyũngũ, like I say again, gũtirĩ nyũngũ yendaga mwana. Ndiendaga gũkua, cikoragwo cikĩrega na nĩkĩo the first 12 weeks mwana atanagĩa placenta njega nda ciumaga nyingĩ mũno. In fact 40% of all ciumaga. So gũtirĩ ĩtaregagwo no nĩ kũringana na yaregwo kiasi kĩigana atĩa. Rĩu tũrehe kũrĩa rĩu ithuĩ na njengarĩ arũme nao nĩ kũratiha nĩguo kũrarema. Tũrauga atĩrĩrĩ harĩ kaũndũ mwathomithio mũno haha nĩ ndagĩtarĩ na kaũndũ kau kaumaga timing. Na rĩu niĩ ngũgeria kũkadairit nĩkĩo ngũhĩtahĩtaga njenga. Ona ng'ombe yaku ĩngĩgĩa mũrukĩ ũmũthĩ ũkanamĩtwara no mũthĩ nĩ Thursday ũkanamĩtwara kwĩ ndume Saturday no expect nĩ kanyita nda tukaga nĩ yate. Koguo timing is very important na nĩ horerwo nĩ mathaa 24. Mũndũrũme ũyũ nake na no nginya mamenye ũguo agĩkorwo nĩ moĩ kiugo ovulation ndũĩ nĩ kũrekia itumbĩ nĩ rĩareka no ta ngũkũ ĩthi to ta ngũkũ ũrĩa ĩkinyagĩrwo nĩ hĩndĩ ĩgakengete kauga rĩu rĩakwa nĩ rĩakinya ĩgetanĩra itũra igima. Nake mama mayanko auga na itumbĩ rĩu ndeherwo athiĩ akarendia akagũra njiri. Ũngĩhaũra itumbĩ tarĩu wĩke ngũkũ nĩcokaga na nda kana ũmĩminjĩrie maĩ kana harĩa ndĩngĩrekia. Ĩyo nĩyo cyst thĩinĩ wa mũtumia itumbĩ rĩgũthiaga kuma gwĩ kiugo ovary nĩ tũthiĩ kiugo ovulation na kiugo ovum nĩ itumbĩ. Nĩ kũrĩ atimia mamenyaga niĩ nĩ ndĩrarekia itumbĩ na ga temperature nĩ karaizaga hanini na nĩ ekwĩigua mwĩrĩ tondũ na nĩ kwagĩa na homoni cia cenjia harĩ ka homoni getagwo LH luteinizing
gacutaga ona guku tauni ri kundu guothe ri ona ma chemist ni ri ni kuri ga test mundu ekaga mutumia agika arorekana ni arekia ki na tuikaga kanyamu kau getagwo LH gekaga surge gakaingĩha rimwe ni akuigua mwere ni aingine magĩrĩirwo otoguo gũkũiguaga ri kana ũguo ng'ombe ĩtuaga kiugũ ri ndo agatuĩka tamed to ni human tondu ni human ya pretend kana gwĩthikĩrĩria na ni very important haha atumia mwĩthikagĩrĩria mwĩrĩ ukemenya no ũngĩthikĩrĩria mwĩrĩ waku keenly ni ũrĩmenya na harĩ kaũndũ gathiĩ na mbere ona kũrĩ maiguaga karuo kũrĩ masportaga tondu wa rĩrĩ itumbĩ rĩrĩa rĩkiuma rĩ riumaga tarĩ haro tuku kũhũrĩra mwena nĩyo ĩretwo LH nĩyo ĩtũmaga riume akaigua karuo na agasport gathakame kau hau over ya tarũkĩra tũthiĩ kwĩ mũndũrũme tondu nĩho ndĩritũ nĩ kwenda mũno kũmenya ũhoro wa ũrĩa gũthiaga kwa mũndũ nĩ kĩarume bahotwo ndĩ ũhoro ũyũ bahoterwo ha harĩ indo tũthimaga tũgũthima rĩrĩ mũndũrũme ũyũ rĩ nĩ mũgima nĩahotaga gĩko gĩa gĩtanda-inĩ one urari horo wa libido kwĩ libido ya kũremwo kũremererwo na andũ nĩ mathombocanagia erectile dysfunction na libido haya twambe tutige gũthiĩ details tuthiĩ tuge atĩrĩ mũndũrũme ũrahota tondũ angĩkorwo nĩ ũrigoire rĩ ndũgĩkĩhota nĩ watorio namba igĩrĩ rĩ aitaga volume igana atĩa tondu nĩ tũthimaga tũkerana atĩrĩrĩ volume ya volume tatũmĩra maĩ macio maku mangirathio volume ĩno rĩ ĩno ndĩngĩciarithia ĩyo nĩ aingĩha ĩno nĩ anyiha tũkwenda rĩrĩ volume ĩrĩa njega rĩ GCC tondu andũ aingĩ arĩa makinyĩte study 7 nĩ moĩ CC na ml rĩ ikorwo more than 1.5 ml gaciko karĩa kanini na nuthu aca gaciko kau kanini rĩ gĩthimi gĩako gĩkoragwo on average ona okorwo nĩ taumire tũingĩ rĩ 5 ml kau kwanja nĩ kwa ideal agĩkorwo no ũhote kũiyũria gaciko kau volume karĩa kanini gagũkorwo gacai we wĩ kari mũno kũiyũria hau ona kangĩkinya nuthu 2.5 ml namba ithatũ rĩ maĩ maya rĩ nĩ mamata mũno viscosity he nyamũ twĩtaga thixotropy kana viscosity ndũĩ nĩ mamata kũrĩ ũndũ mangĩmata mamate makũmbũrũ kinya maremwo nĩ gũthiĩ agglutination makũmbũrũ maremwo ningĩ nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthiĩ thabarĩ ithiaga kũnene harĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtaga ũrũrũ pH toguo tũkuaga ũhoro wa reaction rĩ kũrĩ ũngĩthiĩ ũkore ũrũrũ wake rĩ arathiĩ na kũrĩa agakorwo mwĩrĩ wake rĩ wĩna acidosis mwĩrĩ wake wĩna acid nyingĩ mangĩrũra mũno to arauga I'm 42 years old na for the last couple of weeks every time mona na kĩmwĩrĩ na mũthuri wake ndathi ũngĩcithomaga ũrĩa tũrathiĩ every time mona na kĩmwĩrĩ na mũthuri wake akauga nĩ arahĩa nĩ aracinwo mũno ati every time that he ejaculates it burns me. It depends no it depend na kana nĩ antibodies kana nake mũthuri rĩmwe nĩ tũkoraga germs nĩ tũkoraga bacteria ithire ciathiĩ nginya ciathiĩ pyospermic nĩ ithiaga germs bacteria igathiĩ kana igakorwo ena acid nyingĩ kana he itũmi nyingĩ ingĩtũma mũndũ aigue kũrarakĩrwo ti kuga atĩ wakera kuma ũmũthĩ atĩ atumia waigua kamũrarakwo akauga itiraigua na bana tuma he volume wauga ũingĩ no mata kũrĩ ũndũ ingĩ mata cirege gũthiĩ haya tũthiĩ rĩu kwĩ rĩrĩ concentration no itweke on the same breath no korwo ciararuta ihana maĩ no ikorwo ihana maĩ ningĩ itweke mũno no mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo ũturĩtwo atĩrĩrĩ atĩ ona harĩa ona mũtumia we mwenyewe rĩ etũmaĩ aitaga na nĩ mĩthemba ĩrĩ kana ĩtatũ wa mbere harĩ kakaĩ getagwo bathorini
kaitaga mai na cervix nayo nä itaga tå maä nä getha ä na nä kä ndå kä ngä tå thimaga tå he rä rä tå he hinya å yå wa å ndå rå me rä rä irio energy tondå nä igå thiä karå gendo iratå mwo rä gå ä ni tikå neo ka fructose nä getha ithiä tondå igå thiä thä inä wa må tumia ona no ithiä biti igä rä na nä kanyamå microscopic koguo rä nä tå roraga rä rä speed nä tå gayagwo na maita macio mana ndora iciara very fast tarä u å yå mangä gå tengerania na Kipchoge rä å yå no atigwo Utigago kidogo utigago koguo nä tå roraga very fast nä kå rä ingä cia haha tugaga atä nä slow na kå rä ingä harä a ciaitwo rä cikaraga oho igakega ikaririma ona rä rä a kwahå rwo må cinga wa rirä rä twa kå rä må ndå iteheraga haha harä a må cinga å cio wa kwambä rä ria ihenya wa mbere ona kå rä ikoragwo cinguo itekwambä rä ria rå gendo koguo na kau no tå thimaga nä tå thimaga rä rä nä cigana njega kå rä gå korwo ä na ciongo igä rä igä turwo na kå rä a kå rä gå korwo ä na ciongo igä rä kå rä kĩongo gä tiri mbaru kå rä nyimbu haha ngingo koguo nä tå roraga å rä a ä hiana morphology kana korwo ĩtarĩ na mũtong'oi kana ĩkorwo ĩtarĩ na mũting'oe kana ĩkorwo na mũraya ũngĩraiha ningĩ mũno rĩ nĩ ũrĩka agglutination nĩ ũrĩ inoguo ĩ igetega ona gũtega ici ingĩ ona mũgĩthiĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩyo mwathiaga cross country rĩ gũkĩrĩ mũndũ ũmwe ciakoragwo ci ndaya igathiĩ ikahĩngĩca hangĩ mũkagwa mwĩkĩhĩri ũguo mũgeka agglutination koguo tũthimaga maũndũ maingĩ tũthimaga nginya rĩrĩ nĩ twari ũhoro wa abnormality ũiga atĩrĩrĩ igakorwo ciĩ ciũgũ ĩ nĩ ciũgũ cia spams nĩ ikũrutwo nyingĩ arũme nĩ marutaga nyingĩ mũno koguo mũgĩkorwo harĩ ũingĩ wacio rĩ ĩkũbatara percentage wahota gũkorwo atĩ ũicio wagweta ciothe harĩa ciarutwo rĩ kũrĩ icio uga nĩ normal very fast kũrĩ iragũtara tũtikĩrĩ na standard you are right you are very right you are very scientific nĩ tũrĩ na kuga atĩrĩrĩ itikanakĩre 4% iria rĩu twatara ndũĩ nĩ kĩndũ kĩratarĩka ũguo 1 2 3 4 5 tũgatara iria cina ciongo igĩrĩ na iria ndiri mbaru na iria cina mũting'oe mũkuhĩ na iria cina mũting'oe mũraya nĩ tũrĩ percentages nĩ kũrĩ standards tũkarora ena cigana njega na hakuhĩ arũme othe ona ithuĩ twĩ haha atatũ twĩ nacio itarĩ njega we kive ndakwĩra ũguo ndakwĩra experience ya mĩaka 45 nĩ atĩ arũme hakuhĩ othe nĩ marĩ abnormal sperms nĩ tũroraga nĩ tũkugĩte volume nĩ tũcitaraga 1 2 3 4 5 nĩ cigana njega tũga separate koguo rĩ he ithimi ta 15 tũthimaga angĩkorwo mũtiraciarana ũtathiĩte ithimi icio ciothe ndũngĩrura uti atĩ ndũngĩhota kũgĩa mwana ndũngĩrura out na imwe rĩ imwe nĩ reversible akorwo nĩ bacteria ciagĩthire kũu nĩ tũgwĩka culture and sensitivity tũkamenya nĩ bacteria na tũkamĩthondeka kũrĩ no menye bacteria ĩno ĩngĩkorwo na mũthuri ĩthiĩ nginya ĩthiĩ mĩrigo-inĩ rĩ ĩthiĩ kũrĩa ĩraturĩrwo epididymis kũrĩa iratrainĩrwo rĩ ka bacteria kau gathiĩ nginya hau rĩ ona mũtumia no nginya akorwo enako koguo ndĩrageria gũtindĩrĩra hau nĩ ũndũ wa rĩrĩ arũme mũtige kuorota atumia haya rũgamĩra hau o hanini cokerie dakika itarĩ kũnene I'm 32 years nilifanyiwa HSG I don't know what that is akauga last year but one na niliambiwa tube zangu zimefungana nilikuwa niende surgery nikafanyiwe surgery is it possible kupata mimba usioge akauga hi Kimuri I'm Jane from Thika nilitoa ball last year on March ati niarutire ihu last year March kutoka hapa nimejaribu kupata mtoi sijapata bado akolia what's the problem kiuria yake oge nake akogate kupata mtoi lazima uabstain like a few days ndio uconceive na kesho gekaga Monica soon I was told that I have
aneobryonic pregnancy, what causes it? Tukugeria gucicokia tugicokereria tabarira ya kimuri undu mwe ndamba guthoma hau ni ati uhoro wa muoyo wa mwathani Jesu waigua uria ciana iracari na njira yo yothe geragwo niguo mundu atuike mundu uhoro wa muoyo wa mwathani Jesu tuikerie coke kaida gatari kunene.